Sirona thuri ahunjia wena thina. Rugathikire gukua Jaiburi. Kiura ruga gwathuka gutiri kundu gwitikirite ati umiririe nginya nawe ukuire nyumba. Na mutumia waku ringi ni uragamba kuria ni uraiga urathondeka uria ihiko ina cama na tigite akuhurireirie bara nyumba ikurumaga no wana tawe arume mangitwo wetwo amba kwenderia guoya self-esteem igithie below zero ndungirugama mbere andu ni gwitigira tondu ona ndothe tamaramenya uri wira ku atumia oge matura mahura mundu self-esteem tura amiuragite aikara ikoregia riu no uyu uga na arume mangitwo uyu no rute nguo mbere andu urira kuyindo njuru ugeciria kaniguo tiguo no kwenderia guoya mutikana ciana mundu ni gurukana ni ungi mugigatigana na wege ni arombo kwa atumia PCA ni mobago mario kwa muthuri Keni gi ari gona gosa ni kona ni ndaheaga uyu ndumionaga brother Keni ari gona gosa ri yona ndumionaga brother kene go toya horo tukwa linki Jaiburi yaria we angaria mundu angai ni kwiyaria atumia thiko ici ni generation iri ri kuona nginya mwiyaria rume mutigai gucoka ukire kumiriria umenya rume ingi matiwe kumiriria coka akegera ngero wakirari andu makamenyera ni guthukire atia Mungu alitoka Kenya unetikia ati Mungu alitoka Kenya Jaiburi araiga charity wa jiruria mwira Jaiburi wa mama PCA huenda kwa ango kwa oga muno na kuheana na mabona guild athuria guild menda na mayo kuu arakenywa Mungu alitoka Kenya naona wanakanyaga bendera tumakinyaga nginya bendera sai tuko process ya kufile divorce reke ngwire athuria atungatiri tutiheagwo kanya twarie ma we ucio ni fairite ni mafairite divorce me process ni ya gutigana ihurukire we ni kuhoka ni kuyohora Jaiburi pole sana ni wero pole ni aketi anga ni twahanana na Jaiburi Keni Kairu nake ni muthuri wa mutungatiri mundu aciragia ikia mutumia mutungatiri anga niguo eguikara wega akora arenderio self-esteem yake tuire rugagwo niguo ndakanoneke ekiene ukora uhunjie kiri ukora na mundu waitiririe mutumia ucio maguta ni endaga ringi ari murume akuhikitie cover up uhunjie ni ukora aingime ahunjia me Kenya ni akora atumia yoro na atungatiri arumia mara maitiriria maguta ni arume yao ni franchise iraramio ona warora ni urona mitugo makibehave body language ni irakwira ni atumia ni maraya mao maramura makamatua ahunjia koguo no ri okuo muthuri uri in the picture taru gende ndoragagirwo nyungu muririkane ri makirire makiaria makiuga atiri kwa muraririkana video tondu ikiri oho na muthimo mione aria tonira mihurire gwakwa party yothe nigetha muigue muthuri ucio mukuru ugire atiriri mwaki bishop akira mutumia uyu tari ndire ndamwagira gitio tondu ni ndamwamurire ni mwana wakwa wa kiroho na ni nguririkana riria murume akuire ni ndari ndimuhikie na ngimuria kana ndimuhikie mugakinya kwira na mutikunditite ndari ndimuhikie no riu ri akiuga ndekwenda agigetha muthuri ungi ngimanyitithania riu no ria wa kwa America manyitana mukagikua ngao indo ciothe igitahwo riu ri ndageria gukwira atia makoragwo maria kandu aya sample ndakuhe makoragwo moya-ine makorania makakiremanwo riu gacoka kirwe no nginya winyitirire haria tona ni wamenya na mutumia ungi na guku endaga wakeri kana wana kuri niguo aigire mukakoretwo akua onake mwaki bishop riu endaga kuhikia kiburi atia kimuonia sa ni aronire mundu tondu endaga uka America muno ri niguo akoretwo ahikia muthuri ucio mukakuie nake muthuri ucio makimenyana na kiburi okite kuhoerwo uria atamenyete ni mutumia uyu no wethete kiburi makanyitana mahoerwo kihiko kiao yokire gitigithanio mutumia akirora kansa na meri 3 na agikua muthuri akioyo akihikio na agituo muthuri wa mutungatiri muthuri ucio akirirwo heho agagirio akiura gucoka America ndo aregete ko kuri kago Jaiburi nduri wika no na rume othe ni maumira makwiro na muthuri othe hikitie mutumia mutungatiri ti waku ika ni wanyu na akibishop wake na aritagwo ni akibishop agatengera ri gutiga nginya uriri ndiretwo ni mutungatiri witu he kundu tuguthia kuhoera mutumia murwaru he kundu tuguthia kuona kana thabari itarathira cia mutumia mutungatiri
niwe ukarigwo rakite in the picture witau urari cover up ya waganu wake. Hello, natumia hujia natumia athuri othe muhikitie mutumia mutungatiri ko ndirae na nie mondike ha ikari cover up waganu wake wothe maundu make mathiao na mbere mitugo ria arekaga tondu agitio gikira he tumenya nawe ndungenda kwari tikamenyeke na nicio muraria ini kamu ni arakugurira ngari ni akugurire nguo everything ni amuka ni amuhiki. Peterson ni gareke joke kwa Sabato. Acha niende yetu ya Sabato huwa tunajisomea Biblia hakuna sarakasi. Sabato na kathara kile sasa gutigana riu ngoma ici ciothe ihingirwo kanitha. Jeffrey ithe wa ithira ni uraririo ni Ruru Bridge koguo ukonete onete gagabute uroregete riu ucio ciagĩire magũrũ nĩguo mabuti sasa koraiga ingine ya katiba. Imagine na katiba haipei bwana yake anaenda kupea bishop. Kuna story ilitokea early 90s wamama wa guild walikuwa na mganga wakiendea uchawi ni akanikuwa na neti mganga used to tell them to undress before then and could kill them on their meat. Alitengeneza samosa taturirikanie story hiyo gwitiere ngugaga mathagiro dimeko andu a PCA mathagiro di hai muthia kogo muri okanitha inywe ni tuwe utiro tari githito nguo-ini just for athuri aria mahikanetie ahunjia mikora aria mahikitie ahunjia mikora tondu kuri ahunjia ringi korwo mwatwikire ahunjia muri hamwe ringi ucio waku ti mukora atwika muhunjia gwaku kogo mitaratara yothe rekwo ni urona no iko wamukorire muhunjia we amuritwo tari mutumia wambugire ni kwamba kuyuria muritwo ati atari na muthuri tio kuhenia ni akwire cio akwire niki ona we ugikua aikone arakuithia thuri we rathi kuigirira niki we atieka ni ukuhonoka na hikio ni muhunjia mwenzake oikona ndarenda muhunjia mwenzake arenda mundu wanja utaramenya uria katiba cia makanithari ti mundu roko no urenda kuhikia mundu toi watho wa Ngai kana watho wa muhunjia we tondu tuwe wititwo ti tondu agititwo ni mahikania hunjia kwa hunjia magatwarane mbere tondu moi mawatho maria magirwo na mitaratara na mawatho ma kanitha qualification cia bishop ucio PCA kwanza kwina maruta matarathira thiko ici andu magurukite muno marenda kuma PCA kuraia no kiriu nyandikirwo message nyingi muno andu a PCA makanjira isiro guku nikuo kuru thiko ici turetio bahasa ino igithira ogetie ngi pastor naenda guthi gucererwo bishop ni athi kuonwo anga ni kurathio anga kuona nginya nyina bishop ni athi gucererwo tata wao kana ahikanirie anga cuwe kana ena arutwo uyu da mutwe maundu mothe ninyi muri rutaga nginya dawa ya iroboto ya cuwe ninyi muri guraga Jeffrey ithira iga PCA ni ungui mutheri ona thana kanua ngira ikinya wana kendo gaetekera gukwira kuo ngiura ruga iko divorce ni nyumu ehurukire ura meherere ati Taurere was suspicious eko ini kwina ngeta ko Taurere na sesi ni mbeca iria cia kuiyana ia muiyanaga ku muhenagio murute mbeca itarathira ciretwa sesi to ni asiciria gane nako. Imagine Rodi wangu juzi msichana wake alikuwa na harusi vile alitangazwa Sunday Thursday wakapata ajali akakufa wote uratangathirwo hiko jini rera neto ya kanitha ndingire kathi to no nginya githame athi atia kwa mundurume. Imagine Rodi wangu juzi msichana wake Rodi wako thoma hapo alikuwa na harusi Violet Wajira ikaraga iria aka Makis twirera thoma ku Rodi. Imagine Rodi wangu juzi msichana wake alikuwa harusi tondu riro kuna makanitha maingi muno ma devil worship na harusi vile ilitangazwa Sunday Thursday wakapata ajali wakafa wote. Yeye akire ndugire muthuri ure Mozambique rathia githiuruka mitandao-ini akiugaga
okite kuika ati okite kuhingura kanitha Kenya tondu nĩrigwo nĩkuo kwĩna mbeca nyingĩ aratuire kwa Illuminati akĩrwo kũrĩa kũhingũra kanitha nĩ Ruiru nĩkuo kũhota kũhĩtithia andũ igũ sadaka nĩ nyingĩ mũno nĩ kũrendekana thakame nyingĩ biũ etagwo te mũthuri ũrathiũrũrũka kũrĩa mũtungu nĩ athire live spiritual na kanitha wake karĩ Ruiru agatua atĩ nĩ defectĩte kwa ngoma nĩ tũhenagio andũ nĩ mataumĩte biũ andũ a Ruiru hai kahoya ũkiuma nyũmba ũgakabwo nĩ thakame ya Jesu hoya Ngai agwĩkĩre siri yake haha ngoma ndagakuonage Violet araiga nĩ wa PCA eni PCA ituĩkĩte dangerous mũno mũgũthirĩra kũu ũrorio nĩ PCA yaku Violet cia Kahawa West PCA ya Kahawa West nake we nawe wa Waithĩra rĩ Jeffrey wa Waithĩra we nĩ PCA yako kũraikarĩirwo gĩthemba kĩu nginya ũraumĩria the Zambian man ũrĩa ũthiũrũrũkaga mĩtandao-inĩ akiugaga atũrire kwa Illuminati aragia gĩthũngũ nĩ ũramenya ndahenanie tondũ nĩ akiugĩte ona Kenya okĩte kũruta sadaka no rĩu nĩ ahonokete ingĩgũtrust atĩ ũnjĩre ũkĩte nĩgetha ũrute thakame ĩrĩa nyingĩ biũ ũcoke na ũkahingũra kanitha Ruiru ũcoke ũnjĩre we nĩ ũracenjirie nĩkĩo ndaiga tukanitha tũtũ twa Ruiru okorwo pastor ndaraikara kũu netige kũrĩa mbeca cia andũ a Ruiru nĩ gũthũkia economy na uchumi nĩ mathiĩ na kũu mũndũ ahingũre kanitha kũrĩa ikaraga nĩgetha akũrie economy ya taũni ĩrĩa rĩ nĩ matiga gũkaga gũthoma gũkũ na mbeca ciothe marorogota cia mama mboga na andũ a nduthi na kĩ na andũ a mĩjengo magathiĩ kũrĩha Karen nacio kĩrwo kuua andũ wana nginya arĩa me itũũra rĩu nagĩrwo kũrehe mbia no ti kũmathĩnia nani Njoroge huyo Mzambia wanaweka church na anaoga yule dem alikuwa akiroga akiroga mpango wa kando nĩ aramũrirwo nĩ aramũrwo igue arokaga akaiga kanitha era mũndũ maige kanitha akanja gũkoma nawe mũrĩ o hau akuonia wendo bado ndawa icio ciake nĩ okĩte nacio tondũ magwaga atĩ gĩterenge-inĩ kĩa mũndũ ũcio nĩ arauga mĩtugo yake mũndũ akwĩra rĩ wa Freemason acoke atuĩke atĩ tondũ mũrahingũra kanitha nake mara nĩ arakwenda ndiramũ understand mũthuri ũcio ti Nigeria kwa Mozambia mũthuri wĩho mũtungu ũrathiũrũrũka Kenya mĩtandao-inĩ akiuga nĩ umire Freemason no araigĩrĩra andũ moko andũ me hinya atĩ maturagia maru maigĩrwo moko nĩ andũ tacio mũndũ agĩkwĩraga we no ngĩmenya na kĩkawa nĩ waumire na niĩ Ngai ndaranjĩraga nĩ umĩte Kenya kuna shida haki we mũrero nĩ Lulu Bridge Shiroini making eraiga baba mwingine alikufa na bibi yake ndio alikuwa wa kanisa Katoliki walikataa kumsikia ati hatoagi kitu Shiroini making lecho timu Nigeria nemo Zimbabwe Mozambia nĩ athiũrũrũkĩte mũno aikaga show Kenya wĩtima wa nja ndũrĩkaga nĩkĩo mũthiaga kũnene na kwao Shirin Kenya araiga wĩtima wa nja ndũrĩkaga nĩkĩo mathiaga kũnene na kwao makora kũrĩa maramenyeka magagũtũiyĩra Ruiru an excellent wife is the crown of her husband but she who shames him as rotten as his bones matigaga mamekĩra heho SK-irwo nĩ atĩ ũrauga wahikia mũtumia mũpasta amũrirwo mũtarĩ nake ndũ acio mamũraga wambe ũnyite ndarĩ hĩndĩ aramũragwo hatarĩ na mũndũ ũmwe mũnyitĩrĩire kana ũrũgamĩrĩire ũndũ ũcio andũ me wĩra nonsense Jeffrey Waithĩra aiga andũ me wĩra niĩ njikaraga mũciĩ ũgatereka mũtumia akahunjie arĩ wika akabore andũ na maanisha hawakuwa wamefanya harusi vile ilitangazwa tu rĩrĩa yatangathwo akĩrĩ guo matingĩreka athiĩ gũthiĩ no ũkuire no koma nĩwe maraikĩtie njini ĩrĩa mara operate nayo kanitha ũgĩtuĩka mũka mũndũ ũmwe ũngĩ atĩa Shirohe madamu wale wife spiritual madamu wale life spiritual akisema vile alikuwa akizikwa Tanzania na kwa waganga. Wait a minute. Aratuika pastor li? Nani Njoroge? Aratuika pastor. Kenya gutiri wĩra ũngĩ andũ mangĩrwo nĩ kũruta nĩ maruti ũcio ko nĩguo maronire mangĩthũkũma naguo nĩ
mathake na Ngai biũ ũrĩa ũkwenda gũthaka na Ngai no kwa mũndũ ena rĩtana niĩ ndingĩgirĩrĩria mũirĩtu ũrĩa watwĩraga ũrĩa tũrakwaganga ũraikagia nyama na kũrĩa ũguo atuo pastor aramũrũri yes ni Mzambia mnono anafaa shots kwa interview hiyo sio nito mwe Teresi ya Bogo niwe ucio onake no athiĩte nginya live spiritual ekwa mũrũ November kwĩna ciĩmũrano nyingĩ mũno na nĩguo Mary aratuĩka referee nĩ arĩkirie pastoring nĩ arĩkĩtie kũhunjia rĩu atuĩka referee nĩ ndomeirwo nĩ andũ nyamũ kana nĩ ũrauga nake nĩ agũtuĩka referee Mary ũndĩhe no ndagũthiĩ advertise ta hinya $sign no gwĩno no ũraiya andũ no ambirie kũiya weka pesa hapo kasia nĩkuona matonaga $sign nĩguo ndĩmagathĩrĩirie ndirama advertise na matihinyaga bonoko ici cia hunjia finya $sign mũkahotha gũkũ to nĩ mũraiya andũ no nĩ ndiramwĩra mamũcenjie mũkona muoyo nĩ ndĩ kĩndũ gaga nĩ inyuĩ mũkateithĩka mwacenjia nogo icio chai mob nogo ici cia hunjia bonoko rĩ no kwa mũrũ iramũrũ bonoko ingĩ na bonoko ici tihothaga gũkũ icio kĩndũ kũhothaga gũkũ to nĩkuo ciracenjeria mĩtugo tũracira icenjie ikona muoyo nĩcio ikagunĩka tinie ciacenjia thũmbĩ itĩtio magekĩrwo kwĩ ndĩgekĩrwo thũmbĩ ciao niĩ ndijaragia nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahĩtithia mĩoyo ĩrĩa marenda kũhĩtithia kũu tondũ acirika acio nĩ mamehokete na nĩkĩo maroka kuo koguo nũgũ ici cia hunjia bonoko ci haha nũgũ ta 800 nĩcio ci haha 600 ũguo ona gũkorwo na twĩ 2,000 600 nĩ genuine andũ nũgũ ici ingĩ nĩ hunjia nĩ gwĩtigĩra kũgwetwo ci haha jikarĩte itiraikaga video no twĩna likes 400 kuma twambirie show nginya kũraiki video nĩkĩo mũranogia nũgũ ici like video ndiugaga wĩũ hutia touch the screen thikũ icio no maita merĩ tap kana ũkahutia kĩrĩa okorwo na 3 dots show-inĩ yaku ũkahutia 3 dots ĩgoka hau igakwĩra like ona tikaba ũkĩke down nĩ handũ ũgĩke kaũndũ ona okorwo ndũranyenda ndũhutia gĩkĩra kĩinamĩte kacia bisofu mũtihutie na mabisofu nĩ nyingĩ haha nũgũ ici ciana cianyu ndĩrarĩrĩra hunjia aya thengiũ mũno ani mũmbi nginya ni ndakĩnjiguĩra tha ati anabii 800 habari bea ati no wamucereka nĩ wĩirwo kĩndũ kĩrĩ igũrũ mũno matingĩraiki nginya video nakuo makĩagaga toro nĩ kũnyenda nĩ mamenya ndĩrarũnga kanitha ciao no niĩ matirĩ kĩndũ marenda ona kũruta niĩ ndĩrarĩrĩra nginya twana twao tũtikanakuĩre ho mateng'eranĩtie na mbia nĩ cia gũthira ahunjia aya no wende gũkona ciana cia ciana ciaku arĩ sarenda maũndũ ma Freemason moganga wanjie kũhunjia Jesũ wama ahunjia bonoko anjie kũhunjia Jesũ wama na muone gũtirĩ mũtikũrucia na kanitha na mũtiraruci kĩndũ no kumbũre mũkumbũrĩra andũ anyu acirika anyu tene mũrona ta mũrahunjagia Ngai ũtarĩ kuo na mweciria kũhonoka rĩu mũmere onao banjĩrĩ kũhoya mũhera Wilfred Mwangi tũnĩtwanjia kũrumwo kaĩ mũhunjia ndũkũraikĩte nginya video Wilfred Mwangi thĩ ti mahĩtia manene mũno atĩrĩ tũrore na kwa Vegas tũmete ngũrũwe icio ngũrũku mũno ona ti ngũrũwe metagwo ngui nĩ Isaya 56:11 ngui itahũnaga ngui ngoroku takataka atĩ Wilfred ndĩinũke mũtumia ataneka atĩa atanora kwĩna Wilfred wĩna mũkora mũthĩnia Derek DQ bari korwo ndemutha atĩ korwo mathagu no kũmbũka Derek ũkũmbũka ngahurũkĩre werũ-inĩ
Kora wina mathagu ta nderi. Tadutura, okay. Very standard coaching her daughters. Oh, ende jite ko coach ciana ciake. Mina me my business. Oh, my name my business. Oh, rinyitanite ndi oni ndo icio. Ngeragia guthoma maina mima uria rirathie maina something. No, my name my business rinyitanite. My name my business. Mary started coaching her daughters. They started preaching too. Na watu wazima wanakaa kusikiza. Ndomewira. Nwega. Ona nogo nĩ njega kũmakĩra nĩ rũgaga mĩtĩ igũrũ wega. Neri njogo na igona nogo nĩ njega. Na fima gũkũ Jeffrey Waithira nĩ wega nogo. Ngaci ngaca. Ngache. Araiga ciro inject kabisa. Nĩ no nginya macenjie tondũ andũ maraiywo nĩ aciari aitũ atumia akũrũ. Nginya nĩ mora andũ 40 haiya kũmera mwĩhana mũtira like video na mũtirĩ kĩ nĩ mora na matirĩ thoni. Anabii Bonoko cokai ha mũraiki video mũtanathie na hunjia Bonoko. Matige maraiki video mona andũ ha kũraikire nĩ maratarwo marĩ o haha tono ũrona no ĩratara wĩ haha rĩrĩa ũrona no tekũraiki ũkĩrĩ bata ũrĩkũ tinde ũkĩona andũ araiki na computer yaku ĩ connected na kwa Ciro Inokiran koguo ĩronania wĩ gũkũ. Okoragwo gitarwo thĩinĩ tondũ kĩrĩ channel-inĩ yakwa biũ rĩrĩa ũhingũrire waingĩra kwa Ciro Inokiran ona okorwo ndũraraikire no waregire gũ-subscribe ĩtaraga wĩ thĩinĩ nĩkĩo tũrona twĩna andũ 167 ngiri na 167 koguo nĩ ĩratara wĩ thĩinĩ rĩmwe nĩ ũndũ wa wĩiru nginya mona maume ma check out anabii ahunjia 40 nĩ mora tuma ngiri na merĩ ma kĩndũ igue nginya angĩ 10 nĩ maumĩria maigua nĩ marandĩra no maratara me thĩinĩ na marega gũkũ ona marega kwandĩka nĩ maratarwo anga matirĩ meciria ũguo makĩrĩ Bonoko kweli ona ngĩraga kũraiki na wĩ haha nĩ ĩratara computer nĩ ĩrauga wĩ haha tondũ mũramũhoya ũru nĩ mũrehoera tondũ rĩrĩa wahingũra wakiriki wĩ thĩinĩ ũrathikĩrĩrio no tekũraiki na ndũra subscribe bado ĩtaraga wĩ thĩinĩ ũkĩrĩ bata ũrĩkũ gũtinda ũgĩkaci hoera show ĩno nenehe nĩgetha mũcenjie inyuothe nginya ciana ciaku itikana ikore ũkĩia itikana tuĩke aici tawe macoka manjia gũcoka cokai tu na mũraiki video Bonoko ici Scholastica wa Nyeri twagaithĩka Monica Njoki nĩ amwandĩkĩra kiugo thoma hau God's name nĩ rĩtwa rĩa Ngai reke metane marĩtwa marĩa mothe mekwenda. Monica Njoki arauga God's name only the only place with the word referred appears in the Bible in the book of Psalms 111 verse 9 na nĩ rĩtwa rĩa mũtheru wa theru tibatiĩ gũthakĩrwo ũrĩa mararĩthakĩra kĩmathũkũme narĩo tondũ ũrĩa aragĩthiĩ akĩnenehagia gĩtĩ nĩguo gũthiĩ akĩiyaga andũ aingĩ no tũtuĩke kana kwa Illuminati nĩguo merirwo nĩtugĩra mekaga ta kĩrĩ ya Ũkristo. Niliona hata kule kwetu church where 3/4 seats were empty. Ciothe nĩ ihingwo akĩrĩ wĩra nĩwe kwacoki andũ me wĩra kanitha nĩ ihingwo akĩrĩ ũtunyani ningĩ andũ yothe no mĩingĩ yao nĩ Illuminati aini na andũ aya maretua hunjia othe na akora na tiktokers na kĩ andũ sadaka iage andũ no nginya gũkua andũ nĩ kũrabatarania thakame ũcio mũkaigĩrĩra thirikari na nĩ aya marahingũra makanitha thakame nĩ rendeka na nĩkĩo rigagwo nĩ kĩhunjia mara support thirikari tondũ nĩ moĩ thirikari ndĩrĩ na mahĩtia nĩo moragaga andũ ti thirikari ithuĩ tũtũra tũnũkambaga gũkũ tũkĩhũyũkaga thirikari ireka thirikari nĩ na mahĩtia thirikari ũkarigwo nĩkĩ kanitha ciothe na nĩo mena spiritual insight nĩ maramenya otherwise mũngĩũĩ thirikari ndĩrĩ na mahĩtia na ithuĩ nĩkĩo ahunjia arĩa othe anene matingĩrekia thirikari nĩ ena thiri moĩ mũtoĩ ti a Ngai ti ahoi Ngai
na mwatura mutetaga nike huje matarona nike huje matararia the spiritual fathers and mothers of Kenya nginya mumetaga spiritual father nuria ni one nene Kenya kana mahoyaga ngai ri matingiruga mana mehia makionaga no to ni moi matihoyaga ngai ni muragiika niki ni moi tiruto koragwo ikite ona hindi uiguaga Gen Z ni maumira moragwo spiritually amako marutite mekite magongona mao ni maika magongona maya ni wene ikuo icio ti thirikari Ndiraigua na kathereki cia Africa ni irambirie gwitia mbeca na hinya muno we ni we ni wako gutie menyeka ni ukuruta kando kuruta Rose Patrick tondu riri ungiruta ate mbeca itwaragwo ara Rome uramahe niki kathereki takiri athini ona wama ne mbeca ni iriagwo ni muhunjia cio Africa otherwise kathereki cio thiini wa itwara mbeca Italy tajiro kiruta mbeca cia muthini Kenya tware Italy igaikagwo bengi ya pop cia kiri uri mundu tiga kuhotha no nginya uthie thi ugire kuu ruthari no ndugahothe hoya ngai wathara kitire na umaraya wakire wa majini itire na methaiga iraikiria andu kuu ndukarogerwo no thina ni umwe maruta manene moka maruta mothe ndukarute we moni nduri to maruta macio barambiriria Africa magwitagia andu mbeca githemba gikiri ni tondu iria arenda kucokia iria thukangitie tondu pa amufea thiku ici nimetikiririo kuhikania koguo ni ena tuhiki igite kundu na kundu ni mbeca cia kuhuthira na matumisi make ma waganu nimo murabandi muramuhe niki na kosa mbeca cia katherekithia kiria Rome ni ndingihe mufea mbia na gwena nyingi marihagwo na musara umenye kathereki marihagwo na musara mwiso wa mweri mbeca ciothe marahotha magirwo ni gucicikira bengi cithie Rome nigetha to ni akoya seki kathereki ti kwirutira gutire mundu wirutagira no mutumia wa mwari no we tarihagwo wa mwari ndabatie kuni ngari kana gikombe wa mwari ndari title deed na ndari mugunda athikagwo hau kanitha no arume ni etikiritie kuni ngari kana kia kana mugunda na nikio koraga father ni igite girlfriend handu gutire father utari kahiki ahithite handu ona aria thungu mena guku ona cia ACK ikira waketi tuko na deni wanapeleka pesa England ungihotha atia twarire thungu bio no korwo murwaru mutwe umenya kanitha kanyu kahotha guigekirwo ndege ateithie gaikare kiri hapana kana ikae ona bengi ndingikahotha ndiukaga muthenya ndikaruta ni chaimob niga najua father fulani family friend ameficha bibi bali sana na watoto no nginya utire father utari mutumia na ciana handu ni murigo father witu ni mwega uthio kacorwo mitharaba kuu we ukahotire gitangatangona giko kia muhunjia utire ni andu matamenyete ni andu ni mundu na ni arario nake mwiri ni ura operate ni araigwa mwiri maundu mangi utangehenia andu athiko ici ati ni father ngane mwamwari ngane ndu nonsense. My friend aliniambia andiko yake ni pastor haidagi job na kila kitu yake amesimamiwa na washirika including kulipa nyumba na shopping Macedonia andu mewira ashirika magitikite the more aruta ri the more kuona ngai muno miracles the more aruta the more kuhona murwaru the more aheana the more thina uraguthira the more aheana the more kurathimo matire manyita kuruta ni kuruta ti gucokia ona ngikoya kandi yaku thie ATM ni withdraw ona korwo wihingite thiko 40 ngai ndangigwikirira mbeca ingi from nohoya ISA ni agwikirire utiro rumira kwa muthemba ucio kuruta ti gucokia the more you withdraw ri igathire igakwira tokapa oike ATM kwira insufficient fund ni Kaguma Alex niguo na father ingi ni Inamuri ni tondu cio ni warona me hakuhi nake okoda ina muhiki ena tumwana tuko twika tu altar boy kuna lecturer na ni father mrefi wa pombe na sigara alafu student wake ni tubibi twake naongoza misa kama kawaida eko pure Charity Wanjiru eko lecturer ucio ni lecturer na ni father twire kanitha wake geko tutikamwihokere ciana wamepora ya kutosha niguo matigo fora na rege ngururia faith ni ni hypocrite father kwanza ni wengi wako na bibi na side chick mafadha othe maciarire utire father ogwagirwo gutangatanga rikire andu matio tongatangagwo ni andu makihako maguta Sorof Fernandez aiga father kwanza ni wengi wako na bibi na side chick na at the same time
hatari sana. Hata mimi na nafadha ule wa kwirire rojini ya kwirire mukao riku kwa jogo mekawe yana guthii Murang'a kadra na ku he mukao wa kwirire father taririkanai na titene last 2 years kwe father wiriga gukwira rojini turusiru mabibi wengine na pastors wako na shida. Kuna church I was attending in Kariobangi when the people were deep in prayers and crying, alinyonga dem wa praise and worship vibaya sana, people ran away. Haya turusiru mabibi wengine wa pastors wako na shida ni depression akimenya mundu mukocio betwo ni murume gwiciria. Kuna church I was attending in Kariobangi when the people were deep in prayers muhingite maitho, alinyonga huyo crying, alinyonga demu wa praise and worship vibaya sana. Ndithigwo ndirakwira atumia ingi makiriririe maundu maingi muno ningi mwita na hau kioro-ini njire na kia keyboard ukaya mundu mutandike mundu mukoura kana kinya guku ringi ndiagutura nie njoyaga hati tondu betwo na muthuri wakwa ni maheni aire tira mubitwo kanitha-ini turera andu muhure mbara kwa samume kuu yugethe muthuri waku tigo guthukagia nginya kanitha ciene othoka yani guthukia nginya micii ya andu onokorwo kanitha ni botch ti guthukia ihiko ici cina ciana iciaritwo ni aciari ayo onokorwo ni akora ciana itiahoete rutha guciarwo koguo we uikarite hau umbagwo ni mwagirwo kuhurwo ugetwo na hau kona we mutumia wa pastor nguhe idea amaraya mau betwo ni murume gwetwo marakuria kanitha ira na kia keyboard mahure mbara ri andu mararira mahingite maitho akahurwo kamunyo magego. Kuna father wawili wali Italiano walikuwa wana date bibi ya mtu na ni wao walifunganisha ndoa ya bwana bwanake. Igue Ken Ngigi araiga ati kuna father wawili kazini yetu na Jackie na kile kazini yetu father alikufa na ukimwi. Mungu wangu kwanza tu alifugiwa kwa kanyumba Nairobi to repent without ARV but then akarudishwa parish ya kwetu ili akufia huko. Akirona ukimwi na ne father ajira acete kaigwa muhuri ndagakue tari na andu matamenyete ari mukora. Ate father wawili Wataliano walikuwa na wana date bibi ya mtu na ni wao walifunganisha hiyo ndoa na bwanake. Imagine agani mutheria ndemeira alikufa 2023. Oh okay, arakwire ni ukimwi ucio. Kasa ucio ni wa Jackie kazini yetu alikufa na ukimwi. Mungu wangu. Esther na yora lioro oriku Esther Muthoni alikufa 2023. Dinona message yege. Here in Europe vijana walitumiwa na mapriest vibaya sana in boys Christian schools. Gena nesio dukudo cia bure kanisa atuendi Esther wajikone yagathi kanitha ringi andu mewira ni maitirwo kuu ni maihuru ucio akenyongirwo ni mutumia wa pastor ucio wanyongirwo no uracokire gukua 2023 kana mutumia wa pastor arakuire. Mutumia wa pastor gucia arakuire ni ndio kono gukwite ni depression magitikiririe rume omorure na nduramuria ukurwarira kuire kuu turucirwo mabibi wengine ni ngonete Maria Makima ya Maria ni guthomete Jackie ni ndathoma ya Keni hadi kunyongo refresh ni makinyete mahuragwo ni mahurwo bathi guthukiria ciana ciao mucii wao niki kwa sababu aregire gwetha muthuri atumia praise and worship turamenyithithie microphone makomana pastor ucio waku kia makuroraga we mutumia wa pastor makoma kunyararite muno tondu niwe kifu niwe yani uhingite murume uyu wao niwe yani marigwo ni kiureka kuona koma kwao na tinda kwao wiki ngima kwa orire iguru akiria mira ndagire pastor ngi kwa sonyu uri agira mira na njohi kwa marawe make na praise and worship. Ati mimi karibu nirazwe na mmoja anajiita apostle. Etagwo wetu twire apostle cie kuna thomagira ku miri aria gwe kunyitwo Kenyahi tikathoreki imefikiwa Papa magathoreki akona atumia na ciana. Pastor Doti wa God's Power alienda wapi? Icio kanitha cio kuruki cio thitoki ndatuire mukora miaka yothe ucio ndo Kenya ngima ni moyo
oko ungetio pastor mikora mabagia na ucio cio ni cia hingirwo ni cio rimu ona itituraga andu maturaga kwa andu nyumba magichonga akiri muhothi wanyu muramane mbeca icio gutwara kuma kurakiriti kia Njohi ma Jameson ma Johnny Walker mageta maramothe ma president worship room kwa muhiki umwe magatinda magichonga Monday through Friday nyuo moka okuina Wednesday mamonie mari okuo kesha Friday nyuo yangi mukahenio muke na mutumia pastor ni murume ndainukaga na ndararia atura machongaga kwa hiki uriri-ini ahunjia Kenya gutari nokora andu mewira na mawaini yes ni mukenda kuhotha mutimane bia cia starehe tikarida ka pastor BCC ndimio church iko Nyeri na branches ziko Nairobi ndimo yo cio turehere rugano rwake kau nikuo mathiaga Hell's Gate kwa Jagiri ya ukura menyekire kau mwene ni wore anikire na totia mwanekite kire kuragira andu gukuagira thito gutire mathondeka matigina kuona makana afio ndokire Mobi kafaidi tutare yule father wa hoteli died alikufa 2020 yule father kujiraga father ucio 2023 ni ngona ni miaka iri uguo mithiru father ore wakwirire hoteli mena muhiki ndakwire muhiki ni gwitetete muhiki na muhiki ucio gwatwikire ni maciarite nake kana kwago mathire kawaida ore mathia date cia kuraihu matikamenyeke kuria maronanira 2023 niguo father ucio arakwire ciakwire giathoni ngai wa muhurire muhuri ashirika ake to mamwitikitie wingi gukira ngai ni kwa nduma hokaga mundu gukira ngai nginya gakoragwo thaa ciothe muramuhurira thimu father ni ndirario ni mutwe mwana akwa ni ingatwo thukuru hoera father nginya ngai akona riu ri korwo mwamenya mundu uyu no muramwihoka uyu ate Jehovah Witness mkubwa alijaza mkubwa wa Jehovah Witness thina Jehovah Witness ikoragwo ari umwe ni matinetie verses cia Bible nyingi muno mathoma iria murenda kuigua he verse iria ometiganitie nacio wa keri Jehovah Witness founder wa Jehovah Witness ari wa Freemason kinya kaburi karia thiketwo muthi mucarie ogugu ni ugakunjira rucio kuona wi wa Jehovah Witness dina uru nawe munene wa Freemason no wa foundire Jehovah Witness nikio tu ano ngai gutire Jesu no gutire Murio na gutire ki ngai ndari muka kimaragio buthi mutheri kau ni ka registeretwo ni kau ona kaburi kao mathiketwo kamwanga mekete atia hamwe ni tagugu tha ici cionekana maheni ndakwira the founder of Jehovah Witness na Freemason ni connections okore ukumaka muno muthoma kiangoma uri okuo ukiwa bona asifiwe okore ti ajabu marakwira nikio ngai ndari muka ngai ndari ki ucio ti Jesu no karutiro verses cia Jesu ti mwana wa ngai makuhumagia no koruo wi mandiko ngikana mundu wa Jehovah Witness akugarura no akugarure akikurutania ngai ucio wi thiine waku akwikirira indo ingi and they don't celebrate birthdays goroki muingi muno nitwekire research muno tondu wandete iria ciaragio na Michael Jackson ciegie free kire Jehovah Witness andu ingi magika research magikora kumbe na founder wao no mwe ni wa Freemason the founder ogugu na thaici tu yao korona tari maheni ko wi hau wewe wa Jehovah Witness kuthoma akangoma uri okuo founder wanyu no korwo wi hoyaga ngai ni ndina kwira hoyaga ngoma uhoyaga ngai tondu guo niguo woi wa introduce ngai no ni ngai ingi there are so many gods ti 70 day ndaiganie kiria etagwo ndu yo haya 70 day no wene Jehovah Witness ndio ati mimi nimechukia Jehovah Witness wakati huu kife amefuatilia story ya yule Mkamba amekufia Germany ani anaiga Jehovah Witness mimi nilikuwa naona napotea bio to mamenete ni guka marehe injiri ri matinde murango-ini makigutha na matirathi aingira njiririe mucene utarathira
metuite missionary cia guthi makiguithagia andu ngai ndari muka acio mekite campaign nene guku thi ya kuiguithia ngai Jesu ti murio kuiguithia andu Jesu ti muru wa ngai hiyo ko kure marutite wira munene Jehovah Witness na nĩ marihaga andu monthly uthiururuke ukiuga Jesu ti muru wa ngai urihagwo mbeca nyingĩ mũno kũruta andũ Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ wao na tubuku twĩho twakorwo tũcoretwo anga mũgũnda wa Edeni twarĩ tũthaka mũno twaheagwo ciana Jehovah Witness moko waku no nginya magũtigĩre tũbuku tũu rĩu wendaga nĩ tũbica twa gũkenagia ĩkabidi woe ũgagĩthomaga chapter kamwe ngai ũgagĩka atĩa ngai agĩkĩra ciana cia Isiraeli gwĩ kũndũ Jesu ekũgwetwekire no ti mũrũ wa ngai na ti mũnabii na ti kĩ no Jesu mũrũ wa Joseph yani ũgarũragwo kahora kahora nĩ recruitment nĩ organization eti organization ya Jehovah Witness si wao wanakuanga Scientology one nĩ manyitanĩte nĩ group yo yothe Scientology Jehovah Witness agado rĩu na Freemason ciothe nĩ ĩmwe kwa organization ĩmwe Jehovah Witness a family records nĩ agũte mĩciĩ cio na gũtigithania family kũgũithia mĩciĩ Watch Towers no aririkana Wairimũ to magazine to kohote to thaka to visa he mwana no wathikĩrĩria mahunjia mao ngĩikara thĩ nao rĩ na kũgarũraga biũ kweheria kwĩ Kristo ũmakaga ũkarigwo haiya kumbe andũ matirarĩa Kristo so harĩa wanjia kũmathikĩrĩria nĩguo kũrara kwĩra no God has never been married like gakora hiyo kamboka makoga gĩkira to nawe nĩ ũkĩũĩ ngai ndarĩ mũka no nĩ wonithio nginya mwana ũcio mwĩragwo akĩranĩra ũguo tiguo haiya ũngĩkara na Jehovah Witness nĩ ũiguaga nĩ ũmenyaga biũ ũyũ ti mwenzako wĩtĩkio ũrĩa oka naguo ũyũ ti mwenzako Jehovah Witness nĩ mũkĩre rĩu ũcoke wethe founder ũgakora we is a very dangerous cult ajera nĩguo ajera Wambui Jehovah Witness is very dangerous no yakinya Africa tondũ yũkaga na mbeca rĩ nĩ missionary no heo wĩra no rĩhĩrwo ndege no thiĩ ũtuo missionary wakĩrwo makanitha mwanjia gwakĩrwo tũnyũmba mwanjia gũteithio mwamba kũrora ũteithio ndwamba kũmenya nĩkĩ kĩrenderio ũrutagwo kahora he ngai ũkenderio ngai ũcio wao toĩ nĩ ũrĩkũ My dad hated them. Chaimo Borega, my dad hated them. He used to chase them like dogs. Anandi dame ndo ndi daikara thĩ kũmũthikĩrĩria ndĩa ndaiguire mũhunjĩrie wao nĩ ũrĩkũ na matihoyaga ihoya rĩa wabatha nĩ makanĩtio o ihoya rĩu rĩ powerful ũkaigua mũhunjia ũraregana na our father mũndũ ũcio nĩ mũ Freemason kana Illuminati mũndũ ũrarega our father Lord's prayer ai ũcio tigana nake ora na magũrũ nĩakwĩra we no Simon Kĩirũ araiga ndarĩ na nduka Gaciĩ Jehovah Witness mokaga weekend ngamatwarithia na kiugo nginya makora matigacoke gũka nduka-inĩ yakwa bangĩmenya nĩ wĩkiugo maticokaga rĩngĩ methaga kũngĩ magetha kĩrimũ kĩngĩ ũrikurutagwo kahora ũkanjia kuona anga mararia ma ngai ndangĩhikia mũndũ ai ningĩ atuĩka atĩa mũrũ wa ngai na nginya no aigue na mamua wa ngari ũyũ anga Joseph nake arĩa anga wa mbarĩ yao aya ona matirahutania na Daudi na nyũmba ya Daudi ũkariganĩrwo andũ tene mahikanagia cousins mĩrĩ arĩ wa family ya kwa Daudi atĩ wenda kũmaingata mwere mũhoe to matiendaga kũhoya one day lady from Jehovah Witness visited me unannounced unfortunately my mom agĩũka we karĩ gacanjama kĩarĩ gĩcanjama akoretwo kĩgarũrwo ĩni andũ magarũraga mũndũ kahora mamwanyi nĩ onire rĩu anjia gũthoma gĩkĩ nĩ tũgũthira na hau wakubali muombe ukitaka kuwafukuza waambie kwanza muombe hawatairuda kametigĩrĩte mahoya atĩa Ngai ndiroĩ njeri wa ndirango koguo ngĩmera nĩ tũhoe nĩ mora marakĩhunjia ngai ũrĩkũ ũcio tarahoya one day from ndathoma ya mwana wa ngai sio mimi usoma Bible huko wenda
Kumaigata mere muhoyo ni akeni. I love their books. Those days. Ni mutu akenegere tubuku na tubisa gwiciria tondu tuthaka. No ndi mugima niguo ndamenyerera matihoyaga Ngai onani. Ndimire ndimabuatite tondu ndirikire wa kanitha kao ndiri kundu twakuruhana ni kumona ngora tondu maigaga mundu hau ambarugame nguhunjiria ngamakambiriria Ngai ni akwendete mokaga wega kahora kahora. Ukona ndoro story no ndirathira ukamwira we kura. Estamos tani aiga kumbe twambirie kuhotherwo ngoma tene. Twambirie kuhothithio kwa ngoma tene ni Jehova Witness washindwe sana. Sisi tulikuwa tunatoka bio. Ndio mari Ngai ro tutiamenyete na ndamenyire ndi mugima. Kwanza ndamenyire huko America ati munene wao ni wa Freemason. Some is Mormonist. Eyo na Mormoni. Ni dini ni ya Scientology icio ni kirie ni kategori imwe. Huwa wanasumbua sana. Ona Mormoni. Icio ti dini cia Ngai. Nesi icio jide wa Las Vegas. Mormoni. Jehova Witness. Sina mawitikio meho. Ona matagithomaga Bible Mormoni na me Bible yao. Arikana munene wa Mormoni gwituika ndikire ibuku riake thondekire ni Ngai wa mwirire. Bible yake ike ria mandikirwo ni Ngai eno ni wande. Mahingicaga ndu guku. Kwi mundu wikaraga na guku Ngai thaka-ini anga cia kiria ngano munene wao. Founder wa Mormoni ri. Te mukora mundu akauga aririo ni Ngai akirwo ndike ibuku. Yani atumaga ni makaga yathi. Meika. Wandikirwo nawe. Ndamiona hanya. Nari wa njuguna. Nginya munene wa Mormoni ri akanire wandikire ibuku. Me Bible yao. Walikuwa wanagongana milango. Watu waliriburibo. Watu walinipo. Wako mambo hata mundu muno rizien. Atu wewe wakenane kugeni makaga yathi meika. Tono moi Ngai. Kwa kuhenia ndio ri brainwashing Jehovah Witness. And Jesus Christ of the latter days. Iyo ne ona ni ngwendete kuga ndariganirwo. Mahunjagia tao Jesus Christ of the latter days. Ni kuri ya latter days. Ito ni latter tondu wagikua matigara ni magacoka. Uciana wacio ni akugaya thi. Toi kanitha cietagwo Jesus Christ of the latter days kwa America. Kana nikinyete Kenya. Icio ni ukorwo ngine meandikagira mabuku mao me Bible ciao. Tari mundu ukira gugu na bangi ciake akanja kuga niwe Jesu na niwe kina akandika ibuku. Na nikagia rumiriri. Amundaga gurukia kimaruga kiongo take. Tiri Fred kavi Fred yako ndi ndamnya Wilfred omlerana. Ni Wilfred ni riko. Na ke Wilfred ni kiarenda ndiranyita. Later days ni turaigo horo wa Miriam. Ona ni kategori yo ya Jehovah Witness. Moige ya iguru ni rihorire. Yes. Nakubali maombi, I don't know why. Anyhow, my grandma came to realize sisi watu wa God walikuwa wanajua kwetu, wanafukuzwa hapo hapo. Kama guthiko ya mbere kama kamathikiriria yake ayo kanja ko iguru gutiri iguru rigathio gutiri ki kanja kurigo kale mahunjia mahana atia maya Ngai ndari muka ukama ndukanoka Moikoro ni mundu wendete Ngai. Ukimukaribisha gwiciritie ni muhoi wa Ngai. Moikara Ngai gwendete iria arakuhe ukori ai. Oro turatwarana. It's in Nairobi buruburu. He kanitha gakaraia andu buruburu. Latter days of Mormon is a Mormon. Oh, latter days is a Mormon church. No yo. Ti Mormon no latter days. Oh, nijua ni mwanya nani. Ninyona kanitha kandikitwo Jesus Christ of the latter days gehetuka na guko githie nduko. No ndiciaga no ko Mormon. No niko me Bible ciao Mormon ni njui me Bible ciao. Sira mera Ngai wa ngano anga ate yundu ingi fani. Ni mundu wandikire ibuku. Akiuga ngari athikitwo anga na gukururia ngarora na guku Arizona. Kani kwari rogotiri. Anga atumirwo ni muraika anga ate no mwandiki. Kuna mundu wina depression no andike ibuku na rituika ni mugukiria. Ndekwaga rumiriri. Skora the milioni I think they suffered sana hiyo kufukuzwa yote. Asa ngimuria moi marathi iguru. Oh, Wilfred araige Kenya Kiambu. Okay. Ndio mugicokaniria na mona kiria na
na Kate Mucina nikio nguragia kawigo kanitha wao wetagwo Kingdom Hall iyo ni ya Jehovah Witness. Kingdom Hall ni ya Jehovah Witness. Haya rĩu Wanjiru arege mũndũ oyi Jamie Guoyo arauga atia ni ungoma mutheri magorire ngimera Jesu wa saa hizi sijui I know the living Lord who died for us on the cross. Mwe mukimena na matienda kuigua guo. Jehovah Witness mari ingaga murango tamena Jehovah hau murango-ini. Wanjiru bakaraiga I know someone married to a Mormon lady. He's about to divorce her Jew. Wanasumbuana sana mambo ya conjugal rights. Tondu maigaga ati riu acio Jehovah akiria a Mormon